Ti ohoro mugeni wa gukorwa ati television ya Citizen na Radio Citizen irena arumereri gikiro kia iguru makiria ya nyumba igicia umemerekia guku bururini uhoro uyu wekiritwo ira ni uthuthuria uria utavanitio ni kambuni ya Superbrand ikiaraniria na kuria ciuria ataramu a maundu ma wendia na Kenya makiria ma ngiri imwe Citizen TV ya batereta na pointi inya itarini ria kambuni mirongo iri cia Kenya iria itongoretie ngumo ini njega. Citizen TV ni ona baithano ya kambuni na motungata maria a Kenya mahuthagira muno thutha wa M-Pesa, Safaricom, Red Cross na gatheti ya Daily Nation. Kahida Inooro kau Radio Citizen ya batereta na makinya ikumi na matandatu niguo iingire itarini ria kambuni na motungata mirongo iri maria maritunwaini twa a Kenya irio radio ya mumwe itarini riu. Kambuni ikumi na ithatu ithiite na mbere na kunyitirira namba cia mbere mirongo iri kuma uthuthuria-ini wa hau kabere wa kambuni ino. Ona gutuika kuri na kambuni cingirite rita ria mbere ta Total. Kambuni ingi iria cingirite ria mbere itari-ini riri ni iria ya iria ya Brookside na Bluebird. Kuri na aria maikitio nja ya ngumo ino ta Mumias, Kenchik, Superloaf na Farmers Choice. Aya riu matire na handu namba-ini cia mbere mirongo iri. Kambuni ici nguthi ithuragwo ni gikundi kia ataramu a wonjoria guku bururi-ini aria mathuritwo ni kanjo yathite ya Superbrand Council. Nao a Kenya aria moritio mawoni mao marutitwo miena ya Nairobi, Mombasa na Kisumu. Handu-ini ha Inooro TV, njetagwo Helen Maina.